Katoigire maria magitukonie ma bururi witu wa Kenya na tukwambiriria na icera ria mundu kigetha President Ruto guku Mount Kenya. Yes. Niturona ngina kurekirwo billboard karibu sana. Hena group ya andu ndirona makiaria githura-ina marakiuga tunakukaribisha rais. Koguo ni kuga andu riu ni metikirite riu president ni president na no nginya anyitwo geni Mount Kenya mheshimiwa. Acio ni andu mathiite makaheo kanyamu kanini makero mathi kamera-ini mauge president ni mu arike guku agiuke na kina kana ndakau gothe ni kaundu gabange acio ona magikira billboard no William Ruto rekira is only that arakigeria mbeca mwendo ka approach ukaheo 500,000 thiwikire billboard hana yako ni welcome so wirosi maundu ma ona magithi na mbere guku ri William Ruto arabanga not necessarily ati organically andu akirima by themselves that nio maronania wendo wao no ni kaundu stage managed na ni William Ruto reka maundu macio because he is a professor ni professor wa kiria optic politics ni undu wa ringi mundu iharia uhana otani ri niki Ruto aroka gwika Ruto aroka guku kuhurwo bica na andu akirima it is good to be honest it is good to be honest aroka guku kuhurwo bica na andu akirima na ndaigogo ni tondu muririkane Ruto okite guku rita rimwe kuma thurwo president thabari ya maendeleo tiga kanitha kana macakaya thabari ya maendeleo kuma rira thurirwo ri ni wega to recognize okite rita rimwe na rita riu okire ri okire akika relaunch ya project cia Uhuru wa Kenyatta project ile Uhuru wa Kenyatta atigite ciothe a launch nekira allocation ya mbeca niguo cikoci githi na mbere ri aima ri Ruto ni acokirie gioka guku ciothe ningi akiri launch ya keri na ni cia launch tondu aingira ri akore cigithi na mbere akiamba agicirugamia strategically no gatura ndu tuhoro wa matikore njira acirugamia strategically ri agicoka agikara after kiru meri 3 ri riu agiuka guci launch ringi cioneke tari project njeru areka atia ararehe acira unjire ngiri acoka tauni ri ma contract athire namo citiathire na mbere ciothe cigikatia igitugo irugamite o cio riu no cio ningi areciria ningi guka gwika ati kolonji rita ria kigina ria gatatu no tondu ndari na intention cia project icio irike ri na ndari na intention cia andu akirima mekiro maendeleo ri kiria aroka gwika ri egritanitie na nyamu icio project icio aroka kolonji rita ria gatatu no ona ndaroka kolonji cirutirwo wira kana irike aroka niguo ahurwo bica na andu akirima a confirm region ile ingi irauga ati kirima ni kiamwehereire a confirm atiriri bado andu aria ona aria go kirima and that is why ni mahariririe dora mena mbeca nyingi mahariririe kuri kirathi kia andu meko nayo 5,000 andu aria mahuraga kanada kura icagi-ini the opinion shapers meko heo 5,000 mundu wa the few ni ngiri na nimegokorwo makineo mbeca icio niguo William Ruto okorwo ni areka stop over haria Juja akona crowd ya andu ta 1,000 akahurwo bica njega bica ikahurwo kuma na iguru wega ikonania that crowding okorwo ni haria Thika akona andu ta 2,000 so what he will do rekadari andu itu arirugama ga shopping center niguo mone tiviti na ndinayo ri okorwo ni muradi urakwo ri kwa muhano ri utire muradi wakago matuka-ini gutire muradi no uroka kurugurio we handu shopping center miradi yothe irarugurio ri ikundu isolated of course tondu okorwo ni mabarabara kuria maragia kwo ri itokundu isolated utara matuka maingi no handu athi akaririe ngari iguru hau ara launch project iyo ri uguo ndangika eguka kurugama to stop twa kuria ma stage ini okay ringi haria Juja haha Juja main stage handu hena movement ya andu ta 1,000 acoke akona andu ake 500 ekwongera kuri hakumuchia so ena andu ake 500 aria mari hwemwe kwa mwe ngiri acoke ena natural crowding tondu handu hau ni busy ya andu angita 1,000 kana 2,000 riu bico ni kweka wega biu bico yo eka wega biu ri cioneka kuria ni andu aria angiri ukoneka andu akirima bado no marathikiria William Ruto andu akirima bado mariona William Ruto na onoko ni kuraiga ni amenetwo aria ona andu ake ku kirima that is what is coming to do he is coming to confirm to other regions at still kirima ri no yo reka atia no yo rauga na ni mukona hatire handu haina shopping center ikoragwo na andu aingi atakarugama na riu njori atiriri uhoro wa Ruto guka Mount Kenya ri na gukorwo akiri handu uguo ri ni gukugarura meciria ma andu Mount Kenya gutiri ndu gugucenjia ona ki riu ugwatira ndinaguo nie ndita mutongoria wa mbeu njithi kuma bururi wa Gema ni riri kwa gukorwo mbeca icio aramarehera ni thondeke kwa gukorwo mbeca icio aramarehera ni ndutire magongona such that onote kumwendaga ri uria tuyugithagia ni ndathie kuria no ndamenya kuria ngaikia kura ugiciria ati we mugi muno wathi kuria ngiri ya William Ruto ndukamuikia kura ri mbia icio ikorwo ni athiete kundu akaithondekithia waciria
meciria maku marite wasiria meciria maku magaruke ndukaremwo ni kumukararia na ndukaremwo ni kumugaruka because that is how William Ruto operates. William Ruto ndungira bia ciake na ure uria abunge ni megukwira ndungira bia cia William Ruto na ure na nikio nginya ona akura motion kuria bunge hindi aragura ma MP either ndukoye mbeca we uthio uikie kura kuria kwenda parliament no woya bia uhoro wa kucagura yes oko ni yakwendaga iyo no nginya ucagure bia cia William Ruto tirago tuhu na riu tondu abunge na njira nyingi cia koma intimidate ri raia de na njira nyingi cia koma intimidate riu kire maita maingi ange mahuthirira ri ni kumarehera bia ndutire magongona tondu we akune ngiri ri ndakahota gubuata chuma kana ukumuthura kana ukumuthura nwanyita itondu mukire andu aingi no mubunge nwe amone ngiri magana meri kuria parliament aikie kura nu ne kota kumubuata iteitho cokia bia ciako kana wike kura ndendai riu we tondu ndakahota gugwitia ri mbeca iria arakone cigukorwo ciruteiirwo magongona ikahuthirirwo iundu ingi niguo wale ngiri yo yake automatically ndukahota kumudizone na ndukahota guthia against no ria gakorwa kienda riu that is my worry na riu ngorie ri ndukuona ta hae bata tuki andu makihiyukie undu ucio waruto gwikwa gitera Mount Kenya na magikenerere tondu riu nwakiona riu at least ni agukaga ni gugukirutwo wira gitigo kia Mount Kenya taru ngorie ri ithu turuta igoti ka tukiruta igoti tuthiaga tukianagira tukiruta igoti tuthiaga tukaiba ngari iguru tukaiga nturuta tax rimwe niyo meyo yagira etio meyo yagira aiko tukiruta igoti tutinegenaga ri aiko tukiruta igoti tutihaica ngari iguru kuga ni twari igoti ri ona we gituthondekera bara urakaica ngari iguru gwika atia jikano wanyita ito tiakune mbeca kai twakune mbeca wike tiakune mbeca tutwe wira so aiko twakune bia silently cia igoti ritu ri na kwiyendera ri toni watho ri nawe silently ri uka urugurie barabara utigire ni yakwo utegutinda ukihura kananda guku no kiugiriria no kiuga mbu na ngiria iundu nyingi cia undaimono cia ngoma utinda ukaimba ngari iguru ndurabatara gutinda ugiuka na maici ngiri imwe guku ithie gibaraga andu thimu niguo kirima kuonekete ni ugukite kuraunchi itangiria mai that is nonsense that is a lot of immaturity kuri mundu mutongoria so to me gukorwo tukirutirwo wira ni William Ruto it is not a favor it is our right ni turihaga igoti na ndurabatara gutinda gika iundu icio ciothe areka we deserve the development because it is our right and we pay taxes koguo ni okay he's a head of state utire mundu ungemugiria waigwa utire mundu ungemugiria kuria gwothe angienda guthie ine ni kizo ni bururi wa Kenya na ona takorwo we ti president bururi wa Kenya utire handu mundu agiritio guthie oko ni kuria kigumo ni athi kigumo okorwo kwina murandi wiku ni athi atige ni eka ucio niguo wira uri andikirwo nwanyita ni ndi wanjiku ri ndiragi kuna igoti njoke nguikario kiruta wira kai ni nguthukuma thaa cigana jikano wanyita aikoni da ni ndirakuhe igoti ukarute wira njoke ningi ndige kuruta wira wakwa njoke nguikarie ukiruta wira uria nguhete ri kai ni nguthukuma thaa cigana na ndiko turaiga William Ruto you must mature up tiga kuhuthira akenya uria gutagiriire reke akenya makorwo me busy makirima migunda ni kwaurire mbura makihanda aria angi makigetha macani aria angi kahua aria angi makahura biacara ciao we uka ukirite ukata mutongoria wina hadafu ukothie kuria icagi-ini kurarathi gwika maendeleo maku thii urute wira waku ucoke winuke ndagitari agithi guthondeka arwaru ndathia utinda akigamba guku ndathia kuimba ngari iguru ndathondeka arwaru atano itiguo kana henda tofauti ya ndagitari na president othe terutia wira othe matiragwo na igoti mwarimu agithi guthomithia tinda gukwa gika ngeni na andu ciothe kuwe ni athi guthomithia you silently you execute your duties kuringana mandate iria uhetwo ni ya Kenya tondu ni gukuriha marakuriha nwanyita uguo William Ruto ni oke kirima arute wira uria abatie kuruta no atige guparendia andu aitu guku na kumarehera mikora andu mahinge biacara tondu reke ngwire ni na njira andu aitu by the way from what we saw last week but one kuria gwothe William Ruto arathiaga na mecita ngiri imwe andu makaborwo thimu andu makaborwo biacara andu ngari icio ikaborwo ni tuonire in broad daylight uguo ni no njira andu aitu muigwa William Ruto ni aroka njunja tafadhali muthenya ucio kabo kihinge nduka yaku handu hawoiyo waigwa William Ruto ni aroka kuria Thika tafadhali ndugatinde ukimera ngari yaku tondu no ukuiywo dikano nyita ni no njira andu aitu muthenya waigwa Ruto ni aroka kairia ga hau hanyi shopping center stay at home uguo uborwo thimu ni mikoro irathi murumireire na handu hoguo na nikotora William Ruto handu hoguo ni atige guka ni Uhuru wa Kenya tatu mama minister make by the way ndikane uguo atumaga minister wake wira gathi ukaruteka Uhuru ka muthenya wa muico
kuhingura muradi we muri ni muradi mureku by the way arathi kuhingura Ruto ici arathi kuhingura ne arahingura cikambio kana nĩ nyamũ arahingura gutiri kindu kiriku aroka kwambia riu ucio kindu kiriku anjoka kuhingura ri ni ka office karia karakirwo ni ndindi kuria Murang'a ga county commissioner na kau ndironi takarehire thina anga matienda kau ni kwarenda guthii kuhingura hena siasa irathakwo ndiguciaria umuthi ni ndiciaria ni ndiracienjera he siasa irathakwo iyo ni arenda guthii kuhingura niguo hand over gwi county commissioner na DCC na Masifu na muthenya uria ndiri nake atengerie guthi kumihingura ri county commissioner na DCC Masifu matiathire nyamwe no wake ogwo in status quo ogwo nyamu yo ri already irona ni eteta ra hand over officially na tondu William Ruto ndari hadafu no yo ri omwe tumuwiri ndari thoni ndari thoni ahota kuigwa gikatia agithie ruku gwikatia kumeneana turonire si excluded icio kiharo project nyingi cia ndindi ni excluded hari maundu mararuta arathi kuraunchia no riu akiriona thoni tondu hakiriona siasa marathaka ku hena siasa cirathakwo nicio ndaiga ndiguciaria umuthi he siasa irathakwo na nikio ronire muthenya uria office cio ciahinguragwo county commissioner DCC na Masifu matiari ku the following day agithie kuraunch community horo ri ni mokire kama matiokire ni mokire ogwo hena siasa cireka atia irathakwo no riu tugicokeria chuma kiuria giake gutire muradi muriku uroka kuhingwo na William Ruto thini wa kirima na gutire muradi aroka kwambia ukarika tondu ona ire ambi ni Uhuru Kenyatta amirugamirie akiraunchi ndiri yarika oka kumiraunchi ringi nikio ndakwira atiriri ungika evaluation ya salary ya William Ruto kirima ri oka kuhurwo bisa nona uria uthiaga kuria City Park ukahurwo bisa na Mankis William Ruto riu oka kuhurwo bisa guku na andu akirima ni bisa ati kindu kingi koguo no tuge ni campaign yoka ni aka campaign ati undu ungiagira na nikio ndia aradu itwatiriri tugitike tondu tingikemugiria guka his head of state tingikemugiria guka etiguo tugitikiria giuke nona ithu tutikamune audience oke nake okay okone gukanda na ndukuma Nairobi ri okiariria cio wetiga kumira tondu ukumira uforwo na uyo nduka yaku no thi hathaka ni kutari thimu handu hoguo ikara mucie okareke ariria aria egukorwo okite nao acoke atia tondu gutukari acokie mucene kuria ukorekete atia aimite ni no njira ndoitu mutikagerie kumira ukainuka utari thimu nduka yaku etuo ngari yaku ikaiyo side mirror na evoro kila kindu uria turonire gwiko kule Nairobi na nikora ya mukora muzie mundu ikare na banga na ni turona by the way mheshimiwa na ni turona Ruto no arathie na mbere gu create more kiria nicita gwatia position icio ni ciguteithia mukenya kana icio yathire mukenya William Ruto thirikari no ri etete aratake ni kuria mararia hatiri handu mukenya guteithika gutiri handu muthenya gutiri mathina maria mukenya na mo ri ni hamarabatara kwandikwo andu angi wira ona ndirarigwo mbeca cia kuma ona wage bill inyu mwita bururi ni murahota go fund wage bill iyo ika mutirahota go fund riu athukumia ngi arakiongerera makirihwo naki so he doesn't have good intentions na ndarama andika ati niguo akenya mateithike William Ruto is managing 2027 campaigns. That is what is doing seriously. Na ndio ndomereri yaku kuri abunge ya Mount Kenya marako makiuga ati tunyitirire thirikari nigetha tuteithike tuone maendeleo. Enyitirwo teraciara. Kana nanyitirwo iki atia. Ona takora guciara giciara ri ya kunyitirwo ke ciarithagia. Ya kunyitirwo ne ciarithagia. Ndigutithagia kunyitirwo. So mundu akwa tunyitire thirikari ri. Ucio ni mundu meciria make. Ucio iyo ne hinga. No anyita. Unyitagira thirikari thiru kumira igoti. Na ikondo rihita igoti ri. Ni ati ongerenda tumahe atumia na ciana. Hai na by the tuigire mwena-ini tu uria turakiuga ni wa opposition ri mwena wa Gachagua na Gachagua ni tuona ni aririo horo wigie ma PS na ma CS aria makirutwo na ni turakionio matina kirutwo no tukiuge riu hau Gachagua ni aragiteithirie he kaundu aragiteithirie in one way or the other we ni arateithia indirect tondu ni aragitigirwo taru aririo horo wa Kome no horo ucio kiona katamba guthie marima hindi aria William Ruto Kome inuka na nduka na range kirima koguo kurarama gwake ni kurateithia noguo niguo twendaga at least mucie ukorwo wina muthuri ni uheagwo gitio na ndurangarangagwo ni hauri tondu kwina muthu riu uguo Gachagua araikara karara magaikia kiugo ri nona riu andu no marathi magetika atia magetigira tondu andu amwe mafutitwo muno andu akirima no ni etaru ginya na wabunge kuria na senators magitunyirwo ite kuria parliament so koroti Gachagua aragithie ri mwakaria ndigwicira kwina mundu uraria gikuyungire thirikari ya William Ruto magigatitwo the tondu uguo niguo William Ruto arakenda gwika go punish andu akirima na mheshimiwa ri ni tuiguire mundu wikeneta gathoni wa Mucomba ni araugire it's a high time mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua riu atuike
ni national to National wa Kirima ati uria atetagira andu a Kirima na uria koretwo akimariria riu ni wega aingire gutetera a Kenya mari othe wa Mucomba ri is it early wa Mucomba tigara ruga mbere ya Ndarama ri tondu Gachagua ni ari TV ni ya kuria Baruya arageria andu a Kirima atetagira andu a Kirima tondu ari TV ni ya Ikamba ri atetagira Kamau wa Murang'a haya tondu ni akoretwo agithie thiini wa TV ya kibururi ri akoretwo athia akoreria andu a Kirima kuria Citizen kana KTN athia akoreria andu a kuria Mathira toko arakigeri kuga oko ni kanitha oguo ndagagithio na tio tinda akigweta Kirima ati anga Murima agithio na onoko no Nyanza onakuo riu ri no njugie atiriri Gachagua ti mundu wa mukabira uguo marenda gwitua that is number 1 and number 2 the fact that newe mutongoria wa Kirima ri does not mean ndarageria kuoya makinya ma guthondeka ngwataniro njega ya kiuteti na atongoria ari angi because ni tumuonete thiini wa national forums na so far ri ni manyitanite na Kalonzo Eugene akina Matiang'i akina Natembea atongoria ciothe haya kuria gwake mucii ni tuonete agicero ni andu kuma kuria Nyanza kuma kuria kwa Maathai maundu macio mothe areka atari na national interest koguo tigano wa Mucomba urageria gukiruga mbere ya Ndarama ri no wa Mucomba nake ni akihiukaga gukiaria muno na ringi hi kana ringi hakiri kindu arendaga ringi hinda kionete no ko ringi ni kirakiaria uguo ni wega njuge ati Rigathi wa Gachagua ri emuraini wa mbere guthondeka ngwataniro ya kiuteti na atongoria aria angi akuma region iria ingi and that is what is doing tondu turamonete agithi ta riu ri ni athiete Kakamega maita maigana ona ni tumuonete agithi kuria Ikamba-ini ni tumuonete agithi kuria kwa Maathai ni tumuonete agithi kuria Mombatha in fact kundu atathiete ri no kuria Kisumu kuma imagite-ini that is kuno ku atekete atia kuno ku atathiete no macigirira ma mangi tumuonete agika atia agithie koguo aya number 2 no wega tukimenya atiriri tutigitie miaka iri githurano gikwo uguo still time ya gwikabanga na guthie gutetera andu arĩa na gwika campaign kuria kungiri time iri oho andu itu ni maratengera muno mwana turathura next year tutathura next year time iri oho mweshimua haya na number 2 no wega umenye riu ri kwina andu mamumbikirie kiihu nurona arathie kundu agatumirwo mikora athie kundu agatumirwo mikora koguo ona movement yake guthie matura maraihu ri no arabatara gukorwo very very careful uguo wa Mucomba no wega a consider atia a consider uguo he maundu maingi muno Gachagua arakirora tondu aiko guthie kanitha Mathira na atumirwo mikora ri yagithie Githumo na mweshimua njuri atiriri we no atwirite ati ni twagirirwo kuhitha ndama itu na riu twi kuria uhiki wa baba wa Ngoria kuria mwena wa Limuru mundu gwitwo wakiri Ndegwa Njiru ni aririe na akiuga ati Kalonzo mucio kana ni anyitireire gibakia kire thirikari-ini na bado no support-ire Gachagua riria akihaguragwo andu ake ni mahurire kura ya no riu akakiuga ati wega ukiriha ona wega na we no ugire ha atire mathire turakiriha atithie twariha ni kuonania ni manjia kumbura ndama yao titene muno kuga ati Kalonzo ni akarugama gite kia president yo no meri ya Ndegwa Njiru mundu kiumbe maramwita the 6th ona neto na the 7th ona neto reme kwenda yo ni meri ya mundu gwitwo Ndegwa Njiru wika ta mundu kiumbe tondu toigire atiriri Rigathi eke presidential campaigns Kalonzo eke presidential campaigns mundu gwitwo Matiang'i mundu gwitwo Eugene mundu gwitwo Martha wa Karua toigire mundu gwitwo Jimmy Wanjigi toigire othe ri o mundu ni arugama giti gia president o mundu eke campaign cia president no horo wa no gakore flag bearer ri how coalition will be crafted that is a question that will be answered either late 2026 kana early 2027 not for now koguo na waigua Kalonzo agito the 6th the 7th the what they are doing good wacha ombe kura za presidential wacha fanya campaign the Rigathi the same Martha Karua wherever she is the same Matiang'i the same makemundo hoye kura uguo no riu kauru atikao gatinda gutumate andu matinde makimaka Ndegwa Njiru aigire asa ucio ni Ndegwa Njiru waiga korwo ni mathoraria mena mundu gwitwo Rigathi ri no to respond no riu Ndegwa Njiru ri no mundu thaingi no gwituka excited sometimes no ndona ta matindaga nao no nginya agikora kiria nie ndirona kauga akorwo ri ni kuri korwo na njatukano tondu we Kalonzo na makiaria ri ona makiuga ara manyitanite no araiga ni tunyitanite na Uhuru wa Kenyatta ni tunyitanite na Rigathi Gachagua utiri handu aragweta Matiang'i
nake Gachagua agĩũka kwaria nĩ aragweta tũnyitanĩte na Kalonzo tũnyitanĩte na Matiang'i. Aya mĩario ya mũteti rĩ ĩjanjagwo na rĩrĩ ekwaragĩria kũ nwanyita Kalonzo araragĩria Limuru nĩ Kiambu County, Kiambu Mount Kenya. Koguo no nginya angĩriba the two key principles arĩa tũno kĩrĩma-inĩ Uhuru wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua. Ũguo hatirĩ na necessity ya gũtinda akĩmention other principles ya Matiang'i ya Eugene acio ngĩ hatirĩ na bata wa kũmagweta tondũ araragĩria gũkũ. Rĩu korwo araragĩria rĩngĩ a neutral ground angĩramagwetirie othe. Korwo araragĩria kũrĩa Gĩthii nĩ angĩragwetire Matiang'i. Korwo araragĩria kũrĩa Western angĩragwetire Eugene na gweta na Tembea. Nĩ aramagwetire. Acio mũndũ atanagweta mũndũ ona hatirĩ handũ kwa guothe thiĩte hatirĩ handũ aragweta. Mbere nĩ athiĩte gũka angĩmũgweta no hatirĩ handũ amũgwetaga. O ndanagweta Matiang'i no Matiang'i no ayo raiga Eugene na Tembea na acio othe nĩ aramagweta no ndanagweta Matiang'i. Ngwĩciria akĩrĩ ta mũteti rĩ maybe no arakiona mũndũ ena igũrũ mũno ena mairenji mũno ndakĩmũgweta nĩ ngũthiĩ na mbere na ũkĩmwaka mũno because again o mũndũ agucagia mũrĩngĩti na mwena wake. It is good to recognize that na tondũ they are all into competition tondũ na maybe how they shall arrive into a conclusion who will be the flag bearer and all that it will be of course a contest of a kind. Koguo sometimes rĩngĩ nĩ warakĩgeria gũkĩrora kona maybe thĩinĩ wa hau rĩngĩ Matiang'i is one of ũrĩa mũndũ ma contest nake kũhiũkia tigiti kana kĩ rĩu no akĩmoicorĩte hanini sometimes no ti kuga kwĩna njatũkano na ti kuga matikĩrĩ hamwe. Mheshimiwa njũria atĩrĩrĩ reke tũingĩre ũhoro wĩgiĩ kanitha. Ĩno nĩ Sunday ya kerĩ Rigathi wa Gachagua na arĩa angĩ matiĩtĩkĩrĩtio kwaria kanitha-inĩ na no tũrona president yeye nĩ araria. Kanitha nĩ ciagĩrĩirwo kwaria na mwario ũmwe ciothe okorwo gũtirĩ mũteti araria either nĩ president kana nĩũ ndagĩrĩirwo kwaria. Nĩndagire atĩ kanitha itangathe nĩgũndagire kanitha itangathe na ngiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo kĩgongona kĩu mũtondagirie guoya nakĩo nĩ kiumaga mwaki nĩ kĩama-rĩ na kĩrabatara kũneo gĩtĩo rĩ mũtangathe mũrũgamo ũyũ okorwo ci siasa itikahũrwo harĩa kĩgongona-inĩ itikanahũrwo nginya thĩ gathira nginya Jesu agacoka itikanahũrwo mũndũ wothe mwana siasa kuma president nginya MCA mũndũ wothe mũteti ndakananeo platform kanitha-inĩ ya kwaria siasa gĩthomo kĩharĩka-rĩ harĩa nja-rĩ kinya ngari yaku kana woyo kidaya warĩria andũ whatever means ũkũhũthĩra marĩria hau nja. So if as a church we have to agree that and let us not be partial reke tuiguthanĩrie unanimous and we treat all the politicians equally. Gũtirĩ mũteti wa kĩrĩa wa nda na wa mũgongo othe nĩ ateti na maneo kanya tondũ harĩa rĩngĩ megũkĩario maũndũ rĩngĩ makũgeria gwĩka atĩ kũthũkia kana kũnina kĩrĩa gĩkũhunjĩtio hihi rĩngĩ kĩega-rĩ nĩ marĩria harĩa nja. Na ngiuga I mean no god example mwega mũno niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngaka siasa kanitha-inĩ reke tũthome kanitha o ta mũndũ wothe tũthikĩrĩrie kiugo kĩarĩka-rĩ andũ aya matirambata na mwĩrĩ kanitha-inĩ mekumorwo hau nja mainũke na magũrũ so maima hau nja gate-inĩ-rĩ the same audience ndũmarĩria hau na hau nĩ wega tondũ pastor ndagũcontrol na ndagũkorora ithaa ndũmarĩria hau nja the same audience niĩ ndionĩ gĩtũma ateti mwena ũrĩa citarĩ ũndũ mũnene and by the way ndionĩ ũrĩa nĩ update nĩ ahotire kwa wĩtagwo atĩa kwa adapt kaundu kau Rigathi wa Gachagua ndĩrĩ na thĩna na ũguo and I think no ndĩmwe encourage mwĩre my boss that is the correct way, that is the way to go. Ona hau nĩ hega tondũ rĩu nginya onani ndoka hau nĩ ũkũhe chance njarie ũtekũndorera tha tondũ gĩthomo nĩ gĩthirire program nĩ itũ the same audience no program nĩ itũ nwanyita twarĩria andũ wega tũtegwĩka atĩ tũtegwĩtigĩra. I think that should be the way to go. No rĩu ningĩ kanitha nao magĩtigio hinga kama umwerũ akaneo chance kama huyo ũngĩ mũirũ nake agakimwo rĩu hau rĩu icio nĩ siasa njũru na atakĩrĩ kanitha ciothe yakĩkorwo kĩgiria atĩ kwaria kanitha ũrĩa ũgirĩtie kanitha ũrĩa ũrekĩrire mũkana nĩ ACK atũronio noguo Gachagua arathomete koguo nĩkĩo aumirio na nĩkĩo ndĩrakinya handũ ngaiga atĩrĩrĩ na nĩkĩo ndĩrĩa ya Kenya itekũmera rĩu kĩrĩa matua marĩa tũgũtua twĩ ta bũrũri wa kĩrĩma megiĩ ũteti-rĩ tũtigatake any advice kuma gwĩ kanitha reke tũisolate kanitha ciothe maũndũ-inĩ maya tũreka ma siasa nĩkĩ tũkĩagĩrwo gũtongorio nĩ roho no siasa nĩ ũtiro siasa tũthiaga na mĩkora wanyita siasa nĩ tũthiaga na kĩ no asa
siasa tudirana na mikora ni mikora ikoragwo siasa-ini tudirana na andu very dangerous na andu akora madiragwo nao no na njira ya ukora handu ngirehe roho haha roho ni ukani handu ngirehe roho kanitha ndungiuga ti pattern paso ya Qur'an defatie na niĩ ndirakena muno ni uguo kuratuika andu atati matikarie kanitha-ini tondu ndirendaga siasa tuitware kanitha-ini twaitwara kanitha-ini ri mikora no reka na vasi igakorwo theta vasi in the course of the week meguka huma thomera shirika mambie guthio mahunda ikacigana mugakona kura cigeka atia cigathie mukero ngai auga roho aiga anga ki handu ha maundu macio mothe ri ni ndirakena muno reke siasa tuhurire nja wa kanitha tondu riu twarikie githomo ri haria njari tutiri horo hau tiru kanitha hau ni rutia shirika riu hau tu yake Kenya ni tukwata riu kwira nama tweretie kanitha kando tweretie Biblia kando tweretie horo wa roho kando riu ha nja wa kanitha tukwaria ta Kenya imwe kwa imwe na icio nicio ciacia ndenda muno tukorwo tugika no horo wa gucitwara kure kanitha-ini thiini mundu okanaga vasi akamuthomera hau acoka akaruta milioni 2 akanirwo akaugirwo mbuku riu ucio ni ukora nwanyita let us all be neutral siasa tutieherie kanitha-ini completely tuciike riu guku nja tondu twandina mikora andu akanitha ni mahoyage andu akanitha ni mathina mbere na maundu mangi ma bururi ni meke ati ni prepare andu ine ne kezo na wira wa kanitha ari muhuthu muno kuruta andu mitugo mega ya guikarania na guikara mahaririirie Jesu akamagira mari andu ega ucio no go wira wa kanitha kana ni uri kungi wa uria tukambata ana thio gibati kuhe andu mwerekera nginya thirikari iri njega ni wa kanitha reke tuhoere twi mucii ri mabishofu maya marandira makaiga kanitha ndungituo mutongoria tena mbia kana gutie bishofu augire uguo he bishop wana ithari ho utakiagirwo gutua mutongoria tai na mbia angikorwo ni kanitha irauga atiriri DPP angikorwo ni kanitha irauga aikorwo ni mabishop maraiga atiriri ndubati gutuo mutongoria wa gitio giothe utena mbia ri na ni kanitha ni maraiga uguo ri iwe muteti uthie kuhoya kura kanitha-ini utena mbia no guthikiriria so tucoke tuhoke ate hunjia ni megutwamurira no gutongoria andu makorokire magikoroka ta hiti nuroni akena maheo mbia makenda gucokia ona niguo ngwendaga gukuria ati nita mendaga makeneo ciothe makorokire magikoroka matigota kuyakira kanitha o metagira mbia cia uici ona ni ndigithagio ni ngai wao tondu wa riri ngai o wetagira mbia cio cia ndawa ri oke areherwo kanitha-ini niguo akirwo kigongona ri cio katari ngai mwaganu muno ucio ni ngai mwaganu na ucio ni ngai nginya wiremetwo ucio ni ngai uretera mbia cio cia ndawa cio cia thukuru oke ati akiroga kanitha kama fati haria ri ucio ni ngai wiremetwo na ni ngai mwaganu ucio ti ngai hote kurumirwo ni mundu ithuĩ ngai ũrĩa tũrũmagĩrĩra ngai ũrĩa tũĩ wa Ithaka Jakubu na Ibrahimu nĩ ngai wa kĩhoto na nĩ ngai wa ma ndikananyita na nĩ ngai ugaga atĩrĩrĩ kiugo gĩake nĩ kĩnene kũmũkĩra tondũ kiugo gĩake nĩ watho na kĩo kĩmũtongoragia ũguo ngai witũ ũrĩa ithuĩ tũĩ maũndũ marĩa ekaga nĩ maũndũ ma kĩhoto no ngai ũyũ wa gwetera mĩkora haha IEB mũrehere rĩ na cioka nini akauga cigacokio rĩ ĩyo nĩ mĩkora hatirĩ ngai wĩ hau no rĩu ngũrie wa mwega ũcirwo ta wa mũru rĩ ni wira uriku mukorwo nacio ati mbeca ici ni cia ndawa kana ni cia ki tondu andu taruta no akirutaga mawira make na muthenya wa ira ni araugire we taru nginya mieri ĩrĩa yonekire tari bishop akathoreki arerekeria akimetaga saitani araigire wende andu ati saitani na andu ake maigue uru ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩhũthũ akiruta mbeca ndegũtiga kũruta mbeca ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩhũthũ ndarutaga mawira make ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩhũthũ mũno Chuma bũrũri ũyũ ĩ ateti nĩ andũ arĩa atongu mũno tutingiuga ni batongu muno exactly good kwina andu angi marutaga wena andu angi bicara mena mbeca tiguo na andu acio ni athomi ka twathomi itwathomi na tondu marutaga mbeca kanitha-ini ri ni wonaga makidisha handouts uguo wona atati makidish no nyacio hatire kindu kingi arenda na muteti akiruta mbeca hena kindu ingi arenda good na tondu hena kindu kingi arenda ri kindu kiu arenda nikio kiramurumiria guthie kuiya oke ongerere mbeca nyingi niguo andu aya amahe ahote kumakenia na kumaentice mamuthure kanitha ingitiga gukoroka ri matige kudimandi mbeca nyingi kuri ateti no mage gwa gutwara mbeca ici maraiya no nginya akone kuiya maraiya kama ngenda kuria Chuma moto na mawira wewe na biashara ya Chuma moto ri katuhe na for example tamurie wewe na biashara yaku ri no yage profit yothe ugatwara kanitha tu ri no diraiga aya no amnyatie matiaga yothe makire na nyingi taru ruto milioni 20 hari yakire mbeca nini mundu muge Chuma moto ndari mere ho au ndungijira ni mbeca tigite kiro na no akiona thirikari mundu thirikari nene hinya muno wage mbeca ni cia kuiya to nginya akone kuiya cia kuiya aya reke tuthi haha MC ariho mbia cigana MC ariho ni tuge na kirihagwo 200,000 wina ngoma Chuma MC ariho 144
ritarutitwo 30% pay as you earn Ngwatha kurutwo. gicoke ni gubatha deliverance uthie gwa commander Guthie kwa commander. MC ari hawo 144 irutwo pay as you earn icoke irutwo NHIF kana SHA ile ragĩukire icoke irutwo ringi roni ciarengarengo indo iria ciothe yabatara kurengarengwo ri na Mausevi na nduri MCA mbeca iria ainukaga nacio atari roni gwake citingikinya 100,000 mucara wanyita with the current economy mundu wina mutumia na kana kamwe kana twiriri 100,000 nicio mbeca iria urabatara gukorwo ukioperatera hand to mouth kuri ha the daily basics wanyita ndungi afford kuoya 50,000 utware kanitha-ini MCA matwara 100,000 rugura ndenda gukonia tukite wanyita haya tuima he MCA tuthie he mubunge ri ndari kwa una trend iyo kuringana na standard ya maica ya mubunge ri arihitwo 700,000 ici marihagwo ri icoke irutwo pay as you earn ri icoke irutwo maroni ri icoke irengwo ma house levy na kiri mubunge gwake egutiga rigi na kindu 300,000 level ya mubunge ri hau atire mbeca uguo kuona mubunge urahota guthie kuruta 200,000 handu kanitha-ini ri na musara wake kwaria ma uria akinyagia nyumba imurengarenge ni kindu 200,000 kana 300,000 ri 200,000 automatically ni mbia cia muingi kamuroraga otue musara na andu ani makiri mawira mangi tondu ni tui Ruto ni akiri kambuni ciake ateti yake ni mari kambuni niki muroraga musara tumamoto ndukoretwo githikiriria cio turoraga musara ndukoretwo githikiriria cio turoraga musara tondu tukoretwo twi guku ugire mamuru ndakuria atiriri tunahuria biacara ingi muno guku aingi na ndigwiciria Kenya thikiriria no ndigwiciria Kenya president ni mutongu muno William Ruto twina andu aingi muno atongu matari thirikari-ini uri wona mundu no utwarite milioni 100 ria twendi kanitha-ini kuma na waciarirwo we atakire gutwara atwarire milioni 100 ni atwarire milioni 100 twendi kanitha-ini wanyita augire aruta twendi 100 ri njira kuma na waciarirwo ni sawa ni acange kuma na waciarirwo we ri uri wona mundu utwarite milioni 20 agathie kahotha kanitha-ini kuma na waciarirwo mundu wa biacara tiga muteti mundu wa biacara uri wona ndikire ndakiona haya does it mean gutiri na andu atongu biacara-ini ukira William Ruto andu a biacara gutakire kindu marenda na tio president ndikio ndakora atiriri ndikio ndakora tondu he kindu arenda ri nikio athiaga akai akarehe tondu hena ki na maundu mamonirie atiriri woka moko matheri tutikui riu ici ngiri tondu riu nake tondu Gachagua ni atwara 500,000 kanitha iria thiire Gachagua ni kuiona akiaiyaga atakire thirikari-ini okorwo ni atwaraga rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ rĩ onake ndagĩtwara ni atwaraga nginya rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ nginya milioni onake atwara cia mũingĩ atwara cia mũingĩ hĩndĩ arĩ thirikari-inĩ rĩ hĩndĩ arĩ thirikari-inĩ rĩ onake agĩtwara cia mũingĩ wanyita na rĩu okay sawa ni ũragĩtwara wambe menya atĩrĩrĩ no haradura muno office ya deputy president ni neagwo budget office ya president ni neagwo budget icio ni mbia cia mũingĩ wanyita 500,000 either hindi deputy wakiuga ringi angioire kana oya gatwara kanitha-ini ri haya ici nacio William Ruto aroya milioni 20 atwara kanitha-ini ri ku ni kuhuthira mbia cia mũingĩ ũru tondu korwo ni andu mena goodwill ya bũrũri ũyũ ri budget yao ibatie kurengarengwo itigio tu o maundu maria basic mbeca ici icoke kwĩ ndawa thibitarĩ icoke kwĩ gĩthomo tondu tutiganĩtie mbia thĩinĩ wa honge ciothe cia thirikari na tutiganĩtie mbia cia gwĩka maũndũ mothe twĩ ta bũrũri ona nĩ gũkwamba tũragamba tũtirahota kwĩnjĩra ithuĩ enyewe hau nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ Chuma milioni ici 20 itumĩte ngũkũ na matumbĩ ciumĩte kwĩ mbia iria mũneaga president William Ruto cia kũrani budget yake akoya agatwara kanitha-ini tondu budget yake ihetwo is so much exaggerated na mbeca imwe nyingĩ mũno itena kĩharĩro ona ici batie kurengwo atigirio mbeca nini o iria basic niguo mbia ciothe arathirũka nacio kĩanangaga rĩ ithi gĩthomo-inĩ wanyita tondu ndakora nĩ arengire capitation kuma 22 nginya 11 tiguo icio ciothe arananga kũu agĩthiũrũkaga nacio rĩ cingĩcokia capitation rĩ nĩ tũkuongerera kĩrĩa kana tũtikuongerera ciana mbeca nĩ tũkũmongerera na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ ona thĩna mũnene ũrĩa atongoria ona ithuĩ ta Kenya ona ithuĩ tuna thĩna ũmwe mũingĩ mũno angĩkorwo kanitha-inĩ nĩ mũkũreherwo 50 mũkenda gũcihũra matekeri mwĩna iremba kwanjana na mũrathio marĩ mũkareherwo 50 maya Ngai na bũrũri ũyũ wĩna thĩna gavana karehe 50 mũkenda kũihũra mateke no ndĩ thirikari-inĩ yake momanĩire mũhunjia ũcio kanitha na ũguo nĩ akĩekĩtaga amomarirwo akĩte gwake mũciĩ akite kiwanja kiu akiuga no ngane ndio kana kwa ndio akite kiwanja kiao nikio mugati kia muingi kia muingi akikorwo akitwo house exactly house ndungithi gwaka kanitha kiwanja-inĩ kia muingi ucokere weterere atiri tondu uguo reke tu twaria haha
niĩ ndĩ mũkristiano na ndĩ mũkristiano wĩ hakiri niĩ ndikoragwo na emotions ikoragwo na andũ gũkũ akorwo mwene mwanyita andũ 10 mwambia kanitha rĩ cangana ibia mũgũre kĩwanja legitimate na mũgĩe na title mũmenya mũgwĩka atĩa mũgwaka no mũtingĩthi kuoya kĩwanja kĩa mũingĩ mwoke kanitha hau mwambie kwĩtanga mwambie gũthomera hau hĩndĩ mũingĩ ũgabatara kĩwanja kĩao magĩra rĩ mwambie kuga kanitha nĩ ĩrathĩnio no kathenyo mwĩthĩnĩtie na andũ matige kũigagĩrĩria Ngai ũrimũ-inĩ Mandu matige kuigagĩrĩria Ngai ũrimũ-inĩ. The spirit of God is a spirit of order, not a spirit of confusion. Roho wa Ngai tondu nĩ atĩte watho rĩ, roho wa Ngai ndangĩthi kũiya kĩwanja kĩa mũingĩ yake kanitha hau akĩmenya nĩ kamomorwo. Nĩ ũkorwo kwanyu na kwĩenda gwatũmire handũ ha tondu mũtĩenda gũthiĩ ngarama rĩ. Mwenda indo cia bure cia raithi rĩ, mwathi mũkaiya kĩa mũingĩ mũkegweta mwa kanitha. Yoka komomorwo mũkaiya atĩ mwathi nĩ no. Korwo mwakĩte korwo kanitha ũcio wakĩtwo kwanyu mũgũnda-inĩ kũndũ mwĩna taitũ rĩ, no ngĩamũmomoreire. Twĩna kanitha cigana gũkũ. Nĩ momoreirwo. Itimomoreirwo. No mwagũra kĩeha. Kĩa mũingĩ. Ĩtondũ makĩendire gũtua Ngai akoragwo mũthĩni no ethairwo ũraro. Mendire gũtua Ngai nĩ mũndũ mũthĩni biũ no ethairwo gwa kũhurũkĩrĩrio. No rĩu twarie mwecimu rĩ. Gavana no agĩtume 50 ona harĩa ona. Gavana nĩ aramũcara mbia cigana? 500 nĩcio inukagia gwake. 500 arutĩte 50 rĩ. Icio nĩ kĩ aruta? Gĩcunjĩ gĩa 10. Ĩtĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Ũrakĩenda arute kĩngĩ weka wĩ thirikari we arute 30%. Na arĩa mataramenya nĩkĩ tũrarĩrĩria nĩ kanitha wa wĩharĩa keno na mwĩrĩga nĩ mũgwĩciria no monete gũkũ nenda-inĩ wa akũrinũ ũgĩkorwo kĩmomorwo. Bishop kweherwo. Bishop kwĩhĩrwo. No na rĩu ũrĩ twareke ũrĩa rĩhana. Nĩ kwĩhĩrwo nĩ mwĩrĩ. Rĩu rĩ. Kanitha wa momorwo Kenya Batari kanitha wa momorwo kanitha ũkĩmomorwo tondũ mũgwatuĩkire mũgũnda ũcio nĩ wa mũingĩ na nĩho hakĩtwo thaa ici affordable housing harĩa Makenji ũgĩikũrũka ũguo magera Mũrang'a magĩthiĩ na Nyĩrĩ nĩ mahonaga ũguo na wa momorwo rĩ gũgĩtuĩka mũhunjia ũcio nĩ arumire gũtiga kĩrumi nĩ atigĩire thirikari kĩrumi kwandia guo no yahunjia Kenya aingĩ nĩ arogi nĩ kĩrumi amatigĩire na rĩu koroga thirikari na rĩu thutha gavana amũrage kuona ũrĩa maũndũ mathiĩte ũru bũrũri-inĩ wa Kenya akĩona nĩ wega akĩmahe handũ na akĩmateithia gwaka kanitha rĩu mũthenya ũrĩa gwagĩbangĩtwo Kang'ata nĩ egũgĩthiĩ nĩ magĩtanĩte othe nginya rĩu akũrinwa gũkũ Nairobi arĩa methagĩra mbe arĩa warĩ kuo mwecimu mũthenya ũcio rĩ Kang'ata akĩheana mũgũnda aheana mũgũnda rĩ akĩmarakisha akĩmera in the next 1 week rĩ turenda tũke tũrugũrie mũgũnda ũrĩkũ mũgũnda ũcio agĩtũma ahunjia mathondeke igongona inene mũno rĩa rĩngĩ na red carpet na Kang'ata mwenyewe ndokire rĩu argument yao yarĩ rĩrĩ Kang'ata atũmanire 50 argument yao yarĩ rĩrĩ he bata ũrĩkũ gavana atwĩre tũthondeke igongona inene ũũ tũthĩre 200 arabu tũhe 50 kare oe mategemeagĩra nyambe njũrie koguo by your statement koguo ĩno nĩ biacara kati biacara by your statement nĩ biacara by your statement tũhũthĩre 200 tuoneanga 500 tondũ guo nĩguo makĩendaga maigĩrĩire merĩ gavana arehe milioni menda mathondeka baida magana maigana 8 nĩ biacara kati biacara haya mũgũnda ũcio ũraiga hau maraka rĩ waigana nĩ wamaheire nĩ Kang'ata wamane aiko nginya Kang'ata nĩ amahe mũgũnda rĩ iyo aiko Kang'ata nĩ amahe mũgũnda rĩ valuation ya mũgũnda ũcio thaa ici hau maheirwo rĩ nĩ milioni cigana kana mbia cigana hau kwanza no nginya akorwo nĩ milioni tondũ nĩ bara-inĩ haya nĩ milioni kana milioni 2 tiguo ũguo ona kĩndũ kĩrĩa gavana amaheire rĩ nĩ kĩnene nginya ũkĩra 50 nĩ kĩnene nginya ũkĩra biria o enye mekuza cio muko wa kanitha ũrĩkũ wa kanitha ũcio no ndĩrakwĩra rĩu twĩna hunjia koroku ashirika magĩkoroka andũ matirĩ ngatho matingĩona wega kanitha iria ingĩ kũrĩa ireginyania mũndũ akagũra kĩa handũ nĩguo make kanitha inyuĩ mwana wake wanja free nĩ gavana amũrũmĩrĩria 50,000 no mũracihũra matekena mũkaria ũru ndamwĩta arogi mũkamuga we ndamũruma tondũ thaa ici culture ya hunjia nĩ matugĩte arogi indonia magĩatũra nyũngũ kũrĩa nyũngũ yatũragwo nĩ mũganga kana nĩ mũhunjia wĩra mũhunjia nĩ kũrathima kana nĩ kũruma makĩenda kũhũra mbia cia gavana mateke kũhuti acio titarogi